Thutha wa ihinda iraya rĩa ũkunderu wa magetha ma macani bũrũri-inĩ kumana na wagi wa mbura ya kũigana, rĩu arĩmi nĩ macokereire matukũ ma gũtua mũigana mũnene wa macani kumana na wongerereku wa mbura mĩgũnda-inĩ yao. Ithĩi cia macani cia Matara na Gachege gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, arĩmi macũngĩrĩirwo nginya gũcarĩrio keheri makĩria ga kũiga macani mao, rĩu makiuga nĩ hĩndĩ mahuti ma macani macanũkĩte o gũcanũka. Na rĩrĩa kũrarĩ riũa tũtirarĩ na macani ona nĩ tũragĩte mwĩhoko, no rĩrĩa ningĩ cai ũraingĩhire tũrambia gũita nja, rĩu ningĩ tũracoka tũrerwo gũtirĩ nginya mbia, tũkaigua thĩna ũcio nĩ mũru. Tondũ tũgakĩũria atĩrĩ rĩu tondũ tũrambĩrĩirie kũrara nja-rĩ, tũrĩkĩrutaga wĩra ũrĩkũ angĩkorwo wĩra nĩ ũcio. Tũhinyĩrĩrĩkĩte biũ tondũ tũtirĩ ũhoti tũkoragwo twĩ naguo mũingĩ nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩrĩka, tondũ maitho maitũ tũkoragwo twĩrorete macani na kahũa, rĩu indo icio nĩ ciagire mbia, rĩu ona tũtikĩmenyaga kana nĩ tũkĩmunye kana tũgwĩka atĩa. Ona kũrĩ ũguo arĩmi aya makoneka gũtua macani maya marĩ na kĩeha kĩnene makĩria kumana na kwamũkagĩra marĩhi ma igoti harĩ imera itiganĩte, ũndũ ũrĩa moretie rũhonge rwa wendia wa macani rwa KTDA rũgerekekere. Na tũhetwo cai mũingĩ, ona tũkoretwo twĩna mũgũnda gũtua cai tũgakorwo tũtiraheo mbeca iria ciagĩrĩire, tũtihotaga kuona mbeca cia gũtuithia cai na cia gũka mabataro-inĩ maitũ. Ningĩ arĩmi aya nĩ matarĩire mathĩna kĩondorita marĩa mageragĩra kĩgara kĩngĩkaihũra kuma heho nene nginyagia mĩnoga ya mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa marauga nĩ wagĩrĩire gũtungio mũhuko mũritũ. Nĩguo tũheheire kuo, tũrwarire magũrũ, arthritis na heho nyingĩ igatũnyita nginya gĩthũri, omona tũtihotaga ona gũtinda tũkĩaria, tũtihotaga kwaria mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waitherero wa Kamau.